nginya mau magucanio cia kiutetiri ne maundu marĩtie ũhoro wa mwaka wa 2023 mweri otoyo wa 11 no ngirora riu taru ino ya mutorire wa thogora muture ni uthiite thi kire kiongererekete ni magoti mari okwe hindi wengi riu ona thirikari ni iroke kaiga atiri no kamera mutuithi ndoi mago ni ugwagwite no riu hara maria kire kiraguthwo muno ni uhoro ucio wa njira wa riri overtaxation no na kuongererwo magoti maingi matare na bata o ati ona wanyihia muture uradunya mwena uyu haya uhoro wa kuongererwo kwa igoti yani kuongererwo riri we yaria ri nona we yaria kamauri ukagirwo haya ugacoka ugakorwo atiriri nginya kule mitandao-ini ri ndurendwo wiyaria no itaruo na taru kule mekwiyaria kwiyaria ni kugirwo ito stifling na andu ona ni maraga ni guita ndungiaria uri urenda ungumania ne ngugete ndure wathira thini wa bururi wa Kenya no thirikari ne iracokire na ihenya muno iracokia irauga tiga igotwira oguo igoti riragithie wega ungania wa igoti urathie wega ona ni wongererekete na thogora wa irio toguo kugete ri ni uragwa no Mukenya ni arafeel undu ucio kinikio kire kinene Mukenya we araigua atia tondu no nginya no thirikari tuike ya guthikiriria Mukenya tondu Mukenya he undu arauga hau kenda Mukenya arauga atiriri ni arari athina ni undu wa SHA SHA okari araugire atiriri ni SHA ni Social Health Authority ati murwaru wa kuthondekwo na kuinuka ri ni outpatient athondekerwo thibitari tutu nini ti wa guthondekerwo thibitari ici nene cietagwa level 4 level 5 na level 6 na level 6 ni orifaro no ru thino ria wiho ri twathie level 3 na level 2 na level 1 ri gutire na dawa gutire nginya gatawa kare ga ciringi 3 yes gutire na indo tugoke thibitari na icio nene ta Kenyatta Kiambu hospital icio province na general no riu wathi to thibitari to nini nginya dawa ya ciringi 3 gutire indo cia kuruta wira gutire aruti a wira gutire ona gutire ndagitari ndacoka ndingithie thibitari ria nene itarifaitwo ni riku itatumitwo ni gaka kanini nakuo ndathie ri gatire na maundu ma record ciakwa gaka kanini ri gatire digital haya ndetwara ndathie ria nene ri na ni murimu ringi muhiu ri nderwa atiriri no nginya ngerere the rigid iretwo difficult iretwo nona mutaratara murito muno andu aria nginya matire na riri aya tuthibitari to nini matie na digital icio ira tuma maundu ma kuthibitari ria nene mutaratara ucio wa kuheo drugs kuheo tungata thibitari nicio nene it's very rigid nikio twena ruo ta bururi twena ruo ta muingi tondu turagererio mathina turakurwa magao maria mataratura turagererio mathina tutarari namo mathina twereherera ni undu wa guthama NHIF tugathie SHIF na turagire ni guthama tutehariirie The Standard irakwira atia irathio na mbere na kuga president ni okirirwo muno ni undu wa no rikana ciana iria ciakuire citu no rikana ciana citu ciakuire ciana icio unexplained cio thirikari ria yatariria kana ona andora hongere ciagirire itiri ciatariria wega itwire atiriri mioyo ya nake no yathire ko who killed the young people yes nikirerwo Catholic Bishop Shapley na ti kumwira ni kurakara ni mena mathugutai marera president atiriri Ruto government kwina andu makuire na tundu matiri mamenya no amoragire undu ucio kwina andu maranyitwo migwate na tiramenya no uramanyita migwate ungumane ni wongererekete na culture of a growing culture of deceit horo akugaga maundu na mutigwika aya undu ucio ngeti horo ogima wa mwire tutieguire uthukanite uhoro wigi githomo kia university gitia kiremire na horo wa githomo kia ona CBC ire yakirigithirie na ngona ari undu mwega muno na kanitha iria ingi murore o mukopi o murona bishop akanitha wa Catholic magika uhoro njoroge muige muno amu haha niho turikoragwo tukigweta tukiririkania thirikari ati he maundu iteke na nikironia thirikari yaigua hani hario ni iracokire na ihenya muno ya gwetetera tondu ane andu credible ati andu ro ugu ati andu man on the street uyu ni mugue mururu no matikarumo he mwe ndoni ete kumariria uru te kwariria kanitha uru he murariria uru ni ngukwira no tutare mitambo-ini haya riu ndeto icio ngene tukigwa cia kuria Nyandarua cikirio magatheti-ini maya ciothe mwiroreri haria hothe uri karibu sana no utwire kaundu 2248 bishop ani mararirie ma uguo niguo ground kuhana niguo mihiko yanyu ikaire 2248 no namba itu ya SMS nitugucokereria reke thambatikirie kama tugicokereria ri no me mohoro maitu na njira nguhe maithariri na ni ngicoka ri ninguka na gikombe gia kahua muthiri kurabatara kahua good morning na ni wega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithui ngwataniro ya athikafu a kanitha wa Gatoreki
KCCB nĩ mokĩrĩire thirikari nĩ ũndũ wa kwaga gũthikĩrĩria a Kenya ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie mũingĩ gũthiĩ na mbere na kũgũmĩrwo nĩ moritũ. Mũikarĩri gĩtĩ wa KCCB Morris Mũhatia augĩte mũingĩ ũraikara na hahũ nĩ ũndũ wa ũrugarĩ ũrĩa ũrĩ kuo wa kĩũteti na matirĩ na mwĩhoko na ũtongoria ũyũ ũrĩa wamerĩire ciĩranĩro itarahinga. Gĩcimo Joseph nĩ mwandĩki wa mohoro na rĩna ũhoro ũcio makĩria. Watanĩro ya thikabu wa kanitha wa Gatoreki kwa rita rĩngĩ nĩmeyumĩrĩtie na gũtetia thirikari na kĩrĩa maugĩte ndĩratwarithia mũingĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Makirekereria ndũmĩrĩri yao maugĩte mũingĩ nĩ ũtete mwĩhoko na ũtongoria ũrĩa ũrĩ kuo kuona kĩhĩri kĩa ciĩranĩro cia thirikari ĩno citirĩ ciakinyanĩra na ateti gũcokereria ũteti-inĩ ũtarĩ na kĩharĩro. The culture of lies is swiftly replacing the integrity and respect that Kenyans deserve. Basically, it seems that truth does not exist, and if it does, it's only what the government says. Corruption may not always involve financial benefits, but the unjust use of position and authority or abuse of office. The massive greed we are witnessing is shocking and heartbreaking. Athikabu aya maugĩte mũbango mwega wa marĩhi ma thibitarĩ wa SHA ndũraruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire na thirikari ndĩrĩ na mũbango mwega wa kũgitĩra a Kenya arĩa maracaria motungata ma ũgima wa mwĩrĩ. When the government fails to fulfill its promises, particularly concerning payments to essential service providers, it harms vulnerable communities. This is the case with NHIF. The neglect of faith-based organizations, hospitals, now owed billions in dues, is an issue we have addressed constantly, even with the president. Mongereire na kuga a Kenya nĩ makomeirwo nĩ mũrigo mũnene wa magoti ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũhinyĩrĩria mĩikarĩre na mĩtũrĩre ya a Kenya. We must listen keenly to the cry of the Kenyan people. The current tax regime is already prohibitive and burdensome. Ningĩ thirikari nĩ ĩmũrĩkĩtwo nĩguo gũcokia ciũria cia a Kenya arĩa morĩte na njĩra ya kũnyitwo mĩgwate kana kũragwo ciĩko iria citigĩte bamĩrĩ cia arĩa morĩte na kĩgirĩko. Who is abducting these people? And is the government unable to stop these abductions and killings? Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩcimo Joseph. Nega mũno Gĩcimo Joseph nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Mũtongoria wa kĩama kĩa NARC Kenya Martha Karua nĩ ameneire thirikari ya Kenya Kwanza akiuga atĩ mĩbango mĩũru ya thirikari nĩ ĩcũngĩrĩirie gĩthomo gũtharara gũkũ akiuga atĩ ciana iria ciumĩte icagi-inĩ nĩ iragerera moritũ maingĩ mũno magĩthoma na kwaga irathi na indo ingĩ cia gũthoma na akendekithia mũtaratara wa tene wa gĩthomo ũcokererie kuona ũyũ mwerũ wĩna mĩhĩnga mĩingĩ. And his administration have behaved the way locusts behave when they descend on greenery. They consume everything and leave nothing. So what his administration is doing is destroying education without providing the basics for university, which is accommodation, tuition, and meals. You have not given access to the poor because any one of those three can make them drop out. Without providing the capitation for secondary, most students will be out. Without supporting primary education fully the way it should be supported. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo Belio Kipsang nĩ igĩrĩire mũrigo wa mageria ma kũiyĩra kĩgeranio mwaka ũyũ ciana-inĩ cia aciari arĩa arauga nĩo makoretwo makĩnyita itemi nene gũthoga igeranio cia ciana ciao nĩguo ciana ciao ihĩtũke. Kipsang ũrĩa ũkĩndĩrĩte atĩ mũndũ ũkũnyitwo akĩiyĩra kana gũteithia mũrutwo kũiya nĩ egũkuithio mũrigo arĩ mũndũ kĩũmbe. Oho arauga atĩ namba ya airĩtu arĩa mareka KCSE marĩ aritũ nĩ yambatĩrĩte mwaka ũyũ ũkĩringithanio na mwaka ũcio ũrathirire. Kamau wa Mwangi nĩ mwandĩki wa mohoro na nĩ ũrĩ na riboti ĩno. Ona thengia wa thirikari kũgathĩka mĩtaratara mĩerũ ya gũtigĩra ũici wa igeranio ndũratabanio. Ciĩko ici no ithiĩte na mbere kwĩyumĩria, ekwĩrwo ũici wa igeranio magĩthiĩ na mbere gũikio ngono. Nĩ ciĩko mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo Belio Kipsang arauga iratheremio nĩ aciari a ciana iria ireka igeranio makĩenda ciana ciao gwĩka wega igeranio-inĩ icio. Our biggest problem in our examinations are we adults, the parents,
in most cases, because when you hear people saying there is mobilization of resources to compromise our staff, the people who are mobilizing resources are not our staff. It is we as parents. Kũringana na Kipsang ũrĩa warĩtie akĩhingũra ũnyagia wa igeranio kaunti-inĩ ya Nyeri rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ona thengia wa gũkorwo kũrĩ na ciĩko cia haha na harĩa cia mageria ma gũthoga kĩgeranio, mwaka ũyũ thirikari nĩ ĩkũhota gwĩkithia kĩgeranio gĩtarĩ na ũcuke mũingĩ. We have not had any major case that worries us this year. This year, most of our things, other than few cases of telephones, we have really managed ourselves. The cases of early exposures that we have all had, this year they were very minimal, extremely minimal. Na harĩ arĩa marĩkĩtie gũikio ngono, this time and going forward, responsibility will be at personal level. Personal to the child, personal to all our officers who are in examination administration, be they from the Ministry of Interior, be they from our ministry, be they from TSC, they will take personal responsibility. No harĩ kĩrĩa gĩgũtũma ministry ya gĩthomo kwaga toro igũrũ rĩgiĩ arutwo, Kipsang arauga namba ya arutwo arĩa maraikarĩire kĩgeranio kĩa mwaka ũyũ marĩ aritũ nĩ yambatĩire, na nĩ kũrũmĩrĩra kuongereka gwa ciĩko cia ũhami wa ciana cia airĩtu, na ciana ici kwaga ũreri mũbacĩrĩru makĩria rĩrĩa mahinga thukuru. These teenage pregnancies is not about our young boys, it is about us adults. And unless we deal with this abuse of our girls, then it is going to give us a problem into the future. And we must deal with it now. I will not give numbers, but I can tell you for sure, the number of cases that we took examination to in hospitals is slightly higher than it was last year. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyeri, Njĩta Kamau wa Mwangi. Nĩ wega mũno Kamau wa Mwangi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na nĩngwenda twambe tũikĩrie oro hani tũgĩcokereria nĩguo kũmenya ciĩgiĩ ũhoro wa mũtino mũru wa barabara ũrahanĩkire barabara-inĩ ya Kisumu gũthiĩ Kakamega, na kũrĩ andũ 13 nginyagia rĩu makuĩte. Tũgũcokereria na icereke twambe tũikĩrie. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Andũ a famĩlĩ na arata nĩ marekinyĩtie nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Kakamega nĩguo gũtambũra mĩĩrĩ ya endwa ao kũrũmĩrĩra mũtino mũru wa barabara ũrĩa ũrahanĩkire mũthenya wa ira ũtukũ wa Jumatano, na nĩ barabara-inĩ ya Gĩthumo gũthiĩ Kakamega. Nginyagia rĩu andũ 13 nĩo makuĩte kumana na mũtino ũcio thutha wa andũ angĩ 3 gũkua. Wairimũ wa Njogu nĩ mwandĩki wa mohoro na rĩna ũhoro ũcio makĩria. Thibitarĩ-inĩ wa St Elizabeth arĩa maragurarire mũtino-inĩ wa barabara ũrĩa ũrahanĩkĩire barabara-inĩ ya Kisumu gũthiĩ Kakamega hwaĩ-inĩ wa gatatũ thutha wa turera irakuĩte betũrũ gũtua bureki na gũte mwerekera na kũgũtha ngari igĩrĩ cia matatũ, no mathiĩte na mbere na kwamũkĩra motungata ma ũrigitani. Athii aya magĩtarĩria kĩrĩa kĩrathire na mbere nginyagia mũtino-inĩ ũyũ. Suddenly nikasikia tu a big bang, like chuma zinagongana, then kuamka nikajipata nilikuwa nimekaa the back seat, so nikajipata niko nje this part hadi kurudi juu nilikuwa nje, but kwa boot nimetokelezea nje ya boot na gari ilikuwa imeinama. Magatarĩria ũrĩa amwe ao marageririe kwĩhonokia kuma mũtino-inĩ ũrĩa ũmatigĩte na ruo rwa mwĩrĩ na ruo rwa ngoro. Sasa mimi nikagwama katikati ya viti, wene tulikuwa wengine wakanilalia, sikujua vile naweza, hii mkono ilikuwa inanisaidia peke yake, hata walibomoa gari juu. Ndagĩtarĩ kuma thibitarĩ-inĩ oigĩte atĩ andũ erĩ nĩo makuĩte makĩamũkĩra ũrigitani, nao ana nĩo marĩ thibitarĩ-inĩ magĩthiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigitani. Of the 6, 2 succumbed. One female died on arrival due to the injuries that were sustained, a bit extensive. The other one who succumbed was a male, who was received in gasping respirations. Resuscitation was attempted, but unfortunately he succumbed also. Andũ a nyũmba marĩ na kĩeha makĩgeria gwethana na endwa ao arĩa mararĩ thabarĩ-inĩ ĩyo mũtino-inĩ ũcio ũkĩoneka. Sasa mimi nafikiria mtoto wangu anakuja, na angalia hakuja. Nauliza tatangu amefika huko, akasema hapana. Sasa ndio tukaanza kuwa na wasiwasi vile ilifika saa 1. Hapa tuone kama tunaweza safirisha mwili
kudrapa mwili tupeleke Luanda. Ngĩribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wairimu wa Njogu. Nĩ wega mũno Wairimu wa Njogu nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Riboti yaku nĩ yatũtirĩhĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ. Ũguo mahoro mangĩ na njĩra nguhĩ kũmamũkĩra na cihanda thaa ithano na nĩ hĩndĩ ya tabarĩra ya uge waku. Njĩra ĩrĩa yothe ũratwamũkĩra nayo karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ĩno wendete ya Inoro Rũcinĩ. Kĩnyambĩrĩria harĩa YouTube nyambe hutia andũ maigana ũna. Andũ a YouTube good morning. Inyuothe hatarĩ gũcagũra. Ndĩrona kwĩna andũ aingĩ mũno me hau. Mĩrĩ njega geithĩka wĩ Washington State. Kevin Kabago geithĩka. Ndigũthoma ũrĩa ugĩte no gũgeithia. Javia Chicha geithĩka mũno. Mũndũ gwĩtwo Kinyua PM Kinyua. Mũndũ gwĩtwo Kikiwapu. Mũndũ gwĩtwo Zablon Njuguna. Daniel Wainaina. Mũndũ gwĩtwo Susan Kamata wĩ Dubai. James Degwa wĩ kũrĩa Danajina wĩ Qatar. Mũndũ gwĩtwo Nixon Brandugire geithĩka mũno. Mũndũ gwĩtwo Steve John. Mũndũ gwĩtwo Simon Guro good morning. Mũndũ gwĩtwo David Kenani wĩ USA. Mary Bogwa wĩ Washington State. Mũndũ gwĩtwo He Has and Humor. Haya. Ugu niko wĩtwo He Has and Humor. Geithĩka mũno wĩ wĩtĩte gwatĩrĩ He Has and Humor. Haya Roba wĩ Doha. Mũndũ gwĩtwo Nyabra wa Ndegwa wĩ ndonajira kũrĩa Teresia Mwangi geithĩka mũno wĩ kũndũ gwĩtagwo ũrego geithĩria andũ metagwo Mũrũngarũ akũrĩa Mũrũngarũ. Joseph Maina geithĩka mũno. Mũndũ gwĩtwo Voki Montana geithĩka mũno wĩ Kutus. Jeffrey Githĩnji geithĩka mũno. Mũndũ gwĩtwo ndigĩcokera wathome wandĩke mwe nĩ njiganu. Mũndũ gwĩtwo Frederick Gatunyi geithĩka mũno. Na mũndũ gwĩtwo David Gamate wĩ kũrĩa Durban. Na ndĩreciria wĩ Durban kuma Durban gũthiĩ Polokwane nĩ kũraihu mũno. Mũndũ gwĩtwo Gamate tondũ no nyende ũthiĩ ũkerorere Harambee Stars ũtwĩre ronire magĩthaka atĩ tondũ mũthĩ Harambee Stars nĩ gũkorwo ĩgĩthaka. Mũndũ ũcio wĩ kũrĩa South Africa. Kenyaite wa Home Best geithĩka mũno wĩ kũrĩa ũraiga kwanyu nĩ kũrĩa Kĩawara gwa Itũngũrũ geithĩka mũno. Reke thiĩ njĩrenge hutia andũ maigana na Mwalimu Weston geithĩka mũno. Jim Gatimu geithĩka mũno. Wanyaki wa Ratiri geithĩka. Mũndũ gwĩtwo David Joseph Mathenge wa Kabiru geithĩka mũno. No ngethirie Macharia wa kũrĩa Gĩthingiri. Mũndũ kwĩna Masha Amazing amugeithie mũno. Mwalimu Jago nĩ geithĩka mũno nĩ ndakuona. Charles wa Sabasaba na geithĩka mũno. Raiga wetereire mũno no mũthĩ nĩenda kũigua ũhoro wa mathako na ũkanjĩra kũgeithirie Simon Wachira wa Magunas no kaiga we foot soldier wa Inoro Rũcinĩ kũrĩa mwena wa Sabasaba geithĩka mũno mũno. Ngeithi cia mwanya mũndũ gwĩtwo Charles wa Sabasaba arĩa mwendaine na arĩa mwĩtainwo onao mageithĩkĩre oro hau. Itanaikia mwaro gwĩka maureke hengerie mũndũ gwĩtwo Moses Ticha. Mũndũ gwĩtwo Joka wa Gĩthũngũri Dairies. Mũndũ gwĩtwo MC Gacuhe Between ũyũ nĩ wa gũkũ tũrutaga wĩra nake gũkũ na nĩ arutaga wĩra mwega mũno wa MC. Mũndũ gwĩtwo Kamau na MC Gacuhe Between ucio nĩ witũ ucio nĩ witũ MC kwa nĩ kũrĩa Como kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Gatanga nĩguo reke nyambe nginyie hau ũngĩnjokeria hiyo kĩrĩkĩrĩria rĩ no hutia andũ maigana ona sawa na thina nĩ ngũgũcokeria reke twambe tũthi kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo US tondũ mũthuri gwĩtwo George Wainaina Gilbis na mũtumia wake Josephine nĩ maratũgeithia rũcinĩ mageithĩke onao na thengio mũno mũthuri ti George Wainaina na Jobiso nawe kũgĩa rũgendo rwega na ndĩramenya wata gũkinya ũmũthĩ kana rũcio gũkũ Kenya. Mwalimu Kĩhara arauga etereire kũigua ũrĩa mabishop maraugire na nĩ ekwenda kũigua ndeto icio cia mabishop a kanitha wa Catholic cigĩtĩtĩrithio na igĩtenderio ũrĩa kwagĩrĩire. Ũcio ũngĩ nĩ mũndũ ũrĩ kũrĩa mũciĩ wa Eldoret etagwo MC Majipia arauga mũremwo nĩ ndũgo egwatagia Njai Mahiga ũngĩũria Macĩndie kana wamenye ũguo nĩ kuuga atĩa angĩakwĩra nĩkĩo kĩigaga. Njirũ wa Kanja ndarĩ na ũru arauga twĩ hamwe na thengio mũno Njirũ wa Kanja. Mũndũ gwĩtwo Jeremy Damaris. My friend. Good morning Jeremy Damaris. Thengio nĩko thiĩ na mbere na kwĩrorera Inoro TV. Jimmy Kĩrũhĩ arauga twĩ hamwe. Jack wa Forward arerorera magathĩti handũ hetagwo Masimba Kayore na arauga ageithĩrio aikari othe a Kayore. Oyo nĩ Jack wa Forward. Thengio mũno Jack mũthĩ nĩtũronana hau Masimba rĩ nĩtuko kwa mũndũ ũrĩa gwĩtwo Gesho warĩa Gesho na Gesho ningĩ na ũngĩikũrũka na njĩra ya rũai rĩ na no ngũgĩthiĩ ho mũthĩ na nĩ akirĩte mũno nako mũthĩ rĩrĩa ũtinda mĩena ĩyo koguo nĩ ngũikia ritho nĩ ngakwĩra ũrĩa kũhana na kũu. Waiganjo wa Gachagua ndarĩ na ũru no ngeithia aratũgeithia no amũkĩra ngeithi cia Waiganjo wa Gachagua nĩ twageithĩka mũno. Thengio Waiganjo wa Gachagua no tindie wega na ũngĩigua marakara maingĩha ũkaina karwĩmbo. Haya good morning Kamau and Njoroge to collect on Ken wa Bata no waigua Ken wa Bata ũrĩa oiga wa collect. Anthony Mũriũki wa Gathigia Karatina ndarĩ na ũru no ngeithi arageithania na yo nĩgetha ngĩgũcokeria tondũ nĩ ũkũhoete ũcokerio rĩ nĩ Mr Jagon arauga nĩ igua kiugo kĩgeni atĩ marakũra magego marĩa mataratura
Turakurwo maga maria mataratura ni thirikari ino. Na Mwalimu Jago nire ruo kuria gutari na ruo. Mwalimu Jago nire. Yes. He handu mathia kwirorera ngatheti. Handu hetagwo riri Kariwa no Kariwa no ga shopping center kanini ke farafara ya kuma haria kabati guthie nginya Karega. Na hau ri he mukawa andu mekagirirwo Inoro hetagwo mukawa ha Ani na Julio ku Kariwa Kandara. Andu mokaga hau kuigua magatheti no rucini. Todo irio na mandathi cikoragwo ihete thinacara irio na mandathi ne hewe ni getha andu mekagure mahote kuruta wira etaru kwena heho thengio mugeitheke muno mundu gwitwo Kinyumo wa Gicuguma de munanagia senator ni mundu wa bata muno ne ndenda mumenyane Kinyumo wa Gicuguma arauga tumukumia Yesu Kristo tumukumia hindi ciothe. November is the month of faithful departed souls. Let's pray for them as we remember them. Ati andu aria mekire atia atheru aria matutigire atheru maririkanagwo mweri-ini uturi wa 11 ugo tugaikaraga tukimahoyagira undu muna kumaririkana kanitha gatore kiroraga riri witaga riri mweri wa kurora mioyo ya aria matutigire mioyo aria mweri mwe niguo ikoragwo ya mioyo ya atheru othe all saints tukamaririkana Wanango Mheshimiwa Simon Wanango wa Lakeview ndari na uru ne atugeithia rucini igori reka Kiambu kistira cenjirie niratuikire National Polytechnic ginya ngeti marekire no rehehega hathakarite we umenye ngeti rauma bara-ini ra tonya thiini haracoka hayekirwo kimandiko kinene muno ati Kiambu National Polytechnic etigo guo riu umenye andu a Kirigiti matura ma Kirigiti Kiambu uikoroke nginya area ici irigiceirie ri demand ya to nyumba twa bed sitter it's very high todo tene kistigo cia korona andu 8,000 iutika National Polytechnic twali ora arutwo 20 riu demand ya nyumba iguthi iguru muno mundu ngeta kugura kamugunda handu ena mbeca area icio na matura maria marigiceirie kwina a lot of potential ndina migunda hau na 50 by 100 no million 10 50 by 100 ni 10 million koguo no de model ha mugenda Lawrence Dekere US aratwira atiriri ni mukwenda mugie na desk ya diaspora diaspora desk na niyo ndwega gaithika muno na rega ni mutwendete muno. Can you consider that please? Tutingeba gukwira tha icio he maundu mamwe matakoragwo me moko-ini maitu mara depend na andu angi no ugioka na funds uga ni ukomifandire no to me establish wiki ino enge igogo ri no ro igwa mundu etagwo igogo ndari na uru aratuma ngeithi kuma All Kalau Nyandarua County thengio muno igogo ni twambe tuikiria na kuma twageithio ni igogo na igogo ageithika na arugamire andu othe a Nyandarua yes igogo arugamire andu a Nyandarua mashabiki othe a Nyandarua nguga nginya tugicokereria na ngatheti good na umuthe ithiwatira umuthe nirajikoka na gukugwo kundu gitagwo mwana wa Eastlands ne guthina kuguthikiriria ground ni ngucoka guku Nairobi muthi kwina harambe ya gucangira riri MC urari nominated ni raina tatigire biro nene muno ya thibitari na ni gucera hau kidogo no mbere ni tucoka the graduation ya muthuri ugitwo Peter Mwangi Peter Kamau Mwangi ri no akore clean of Kiambu ni na graduation mugaithia muno yes na congratulations we na arĩa mara graduate umuthi kuma kule St Paul's University ni ngwira nyoka fi wa Easter mucamanie nigetha muteithani maundu-ini macio niguo ni agoka na investors maigana na anya makima yeah very good riu ri tuingira ngatheti-ini na ngatheti ya Daily Nation ni yo metha-ini na ratwira atiriri ni maheni na magoti kuma hindi ria andu aya maingirire kuma hindi ria mwathurire andu aya metagwo Kenya Kwanza o gwakia na gwatuka ndeto tiga cia maheni it's lies and more taxes ginya riu ni magite culture of deceit ni kamenyeri kamutugo riu eno ni thirikari gutureririkanago na maheni niguo a bishop ya marauga Bishop ya matongoretio ni Archbishop Maurice Muhatia ucio ni munene wake makia ngwataniro no ya ma bishop akanitha wa Gatoreki na maratwitete ithu andikia mohoro guku muci wa Nairobi gutuhendeto cia uria marona bururi u wikaire na ndumiriri yao irari na rubua irathechaga marambire maraturirikania ngatheti ni iraturirikania mathina maria magiaga mu Kenya November ya 2023
na November no tuli ya 2024 tareke tuthia 2023 mwaka umwe thutha wa guthura thirikari ino ikuo mwaka last year kira kiagiaga mu Kenya muno hindi yo ni uhoro wigie thogora wa iguru wa muturire igoti ria rio iguru hindi yo wa githinji andu aingi ethe matiari mawira githomo kiari ona mathina undu ucio ngi kuhe muikarire wa muturire wa Kenya gitio muikarire dignity o mundu gitio ugitari gutiari wa kwari omuru na ni kwari na thina wa stifling freedom of speech maito macio ne mathina ma mwaka muthiru mwaka uyu kanitha wa Catholic wonete mathina mariku kanitha wa Gatoleki uratura kugera ma bishop ati uhoro wa overtaxation kana kuongerwa magoti ndio urathira kwanja riu neguo na mbemwe haya uhoro wa Kenya gukorwo makiongererwo makimwo kanya ga kwiyaria gwitagwo freedom of speech ni kugatire kamau tarura ndiraiga haha ri ndiguka ngore mundu anjeteria hari anja urio gwandika mitandao-ini ri agikoti mundu ndiraruma na ndiranyururia mundu ndiraiga uria kuriri ndugukora mundu anjeteire ki ndubati kwagagio ni mundu itagwo stifling ni kunyonga ni guitwo oni ubati ukorwo na kihoto na wiathi wa kwaria amu nikio muthungu aingatirwo undu ucio ngenerere Njoroge bururi uyu ni uragarara o mundu wa mundu ihoto ciaku ta mundu etondu wi mundu na ti thirikari yakumbire ni Ngai wakumbire ni ubati gukorwo o mundu waku ukiheo gitio na nima tondu kama urakora nginya mundu urakorwo ukanyitwo ati tondu rihitia Ngai goti anga ndwikite ati mundu wagirie kwirwo rihe uinuke gacarie bia no ti unyitwo ukihuragwo ugikagwo nae magikaga tuombirwo ni Ngai ti thirikari na ti mutongoria wa kumbire tari gukorwo tarihite tax fulani kana license fulani ri uranyitwo niki ni ubati kuheo gitio giaku ta mundu ona ukinyitagwo ri uranyitwo atia kunyitwo ri ukuruta kumbia we thiini undu ucio ngene ungumania bururi watwikire bururi wa ungumania indo iria aguheheto na nuona corruption ni ongererekete nginya andu maraiga it is shocking and it is heartbreaking undu ucio nge ne gucha ni ici cia kiuteti Akenya ni maraigwa uru muno tha ici o mundu othe tha yothe taru no horo cio wa taru ni ri mukirito after test ni no ore kindu kaigwa rurime rutire rwatiga kigagato kimucamo kiu tita ndora manyuaga njohi uria maiguaga rucini taru digano ya gacagwa na ruto ndira atiga Akenya mariona kimugato kiu kirio ona twene tugwikora magatheti-ini ni kiandike undu ucio ngena ati thirikari no niyo ya bia citu no maria rathi gwika na mbeca ici ri timo ithie mu Kenya tukone ithie tuorio tungiga twikirwo na no morio tugithie page 4 ri marauga atiriri thirikari riu tondu ni maracamanitie muthenya wa ira ira ni korana mucemanio wa dudia marauga ni kwega marauga ni kwega economy is sawa ugithie haria page 5 marauga economy is on the right track na riu ni murahota kugura indo imwe raithi Njoroge thirikari rauga ikiingira mutu wa umaga igana ria 76 that is true riu ni igana ria 24 ni marauga ati riu gutire mundu tarahota kuona irio cia kuria gutire muci urararirwo Kenya thimana ki thirikari ni menyaga thirikari ikiwe gukire na chief na headman gutire handu thirikari magikaya fiu thirikari rauga gutire mucie urararirwo riu o mundu narota kugia na irio marauga hari rita ria mbere kindu ta cukari riu ethi bei ya cukari ethi riu cukari ona no ukore bara kiria Kenya maranegena ri onongirora maundu mau twathoma 10 ri hatiri andu maranegena uhoro wa high cost of living yaragiririo twendi kiria maranegena ni taxation ona ni igoti ni macoketi uhoro wa igoti maticoketie introduction niguo andu a Kenya maranegena tondu tuongereirwo magoti tukarorana hamwe ni ithu tiona riri tuona high cost of living yaragiririo last year itiguo no rukira kiraririo muthe ni uhoro wa overtaxation ni mariti uhoro wa kire ni macoketie kikia riri ni maracokire kikia uhoro wa misplaced priorities acha wabe manya atiriri uyu rai mucamani wa cabinet ndurari wa kwariririo ria bishop maroigire ni gukorerwo marakorerwo koguo tima bishop maracokagirio ino ni cabinet iracemanitie ki uria macemanagia riu mararuta ndumiriri yao no kuria kwa mabishop ni megucokerio nao na ngoria macokerio na njira ina gitio amuni hakwa ngeciria Njoroge ri bishop ya mararirio uria ground ihana ina thirikari raririo ria kuhana kana gutahana tondu riri kiuria kire thirikari no umitikie tondu niguo raiga thikiriria ni mukenya gucokeria kiu the government claimed that 5 billion shillings had been paid to hospitals including faith-based hospitals tondu na andu ya kanithari ni mari thicari cio maraiga gitire hitwo ki mbeca ciao
nginya nĩ NHIF ya tene. Koguo kanitha raumĩte gwĩtia mbia ciayo. Rĩu kauga tia. Aca maũndũ mothe statement ya. Aca ti kĩrĩa maraiga atĩrĩrĩ, maraiga atĩrĩ maũndũ maya mothe megiĩ ũhoro wa wĩtagwo atĩa nginya kanitha imwe kana kanitha itirĩhĩtwo imwe itirĩhĩtwo mbeca ciao, na onago matinamĩkĩrĩra haha mũcemanio-inĩ ũyũ wa ira mũno rĩ, nĩ maraigaga thirikari ĩna misplaced priority. Andũ aya mbere he mathirĩ marĩa menamo rĩ kana maũndũ marĩa mena bata rĩ ĩratwara mbeca kũrĩa gũtarĩ. Ndikuonete hau. Haya rĩu rĩ ĩno ndeto ingĩ cirauga atĩrĩrĩ, cabinet ya cemania rĩ nĩ rerire county ya Kajiado yowe rũnyanjara rwa nyamũ rwa Amboseli. Amboseli National Park rĩu ndĩrĩkoragwo moko-inĩ ma national government, nĩ ĩranengereirwo county government ya Kajiado meteithia nayo. Na Amboseli nĩ thũkũmaga mbeca reke ngwĩre. Kũringana na KWS Amboseli they accuse the government of misplaced priorities and failing to honor its agreement of settling a total of 3 billion, now you got 3 billion, total owed by National Hospital Insurance Fund to faith-based ne thibitarĩ iria ciake cia mamishene rũkĩrĩkia wa Amboseli to page 7. Page 7 ĩratwĩra ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ. Turerwo haha atĩrĩrĩ, thibitarĩ ici nini ituĩkĩte ruo kũrĩ arwaru. Ona ici nene bado no ruo. Ũrathiĩ thibitarĩ wĩ mũrwaru ũkarwara makĩria. Nĩguo. He mĩrimũ ĩho ũtangĩthondekerwo thibitarĩ ici nene ciĩtagwo level 4, 5 na 6 ũtatũmĩtwo kuo. Yani marenda atĩrĩrĩ, anga wĩna mũrimũ rĩ, ũgĩthiĩ thibitarĩ wambĩrĩrie thibitarĩ nini ĩthiĩ gĩkwĩraga thonga thibitarĩ no nene thiĩ ũguo thiĩte nginya igũrũ. Gũthonga kũu rĩu nĩ gũkua nĩ ũndũ mwana gũtuĩrwo gĩkuũ. Tondũ wona wathiĩ thibitarĩ ici nini gũtirĩ ndawa, wathiĩ thibitarĩ ici nini gũtirĩ aruti a wĩra, wathiĩ kuo gũtirĩ indo cia gũkũrigita, wathiĩ kuo matirĩ na mũtambo wa digital wa kũiyũria details ciaku nĩgetha ũgĩthiĩ thibitarĩ ĩrĩa nene rĩ ũgakora maũndũ maku matũmĩtwo kuo. Rĩu ũngĩkĩhĩtia ũrege gũthiĩ tũnini kana icio nini ũthiĩ nene ũgacokithio. Rĩu hĩndĩ ĩno gũcokacokithio kũu rĩ nĩ gĩkuũ rĩu. Gũcokacokithio kũu mũrimũ ndũreterera. Gũcokacokithio kũu nĩ gũkua andũ marakua. Ndekũrĩ gũtirĩ mũndũ wicaga kũrwara nĩkĩo ndĩraigaga atĩrĩrĩ, mũndũ arwara athiĩ thibitarĩ nĩ ambia athondekwo tũndirage na maũndũ maya mangĩ mothe ma kũihũria maratathi rĩta. Thirikari ĩno ya maheni Bishop Maramita ya maheni tũtingĩkararia. Nĩ Bishop a Catholic mauga thirikari ya maheni tũcokeriei mũbango witũ wa NHIF. Tũcokiei harĩa tũrakoragwo. Ndiraiguĩte mũkenya ũratetaga nĩ NHIF tiga rĩu andũ aya mathibitarĩ nĩ twamona marakĩnegenaga na matirĩtwo mabirũ mao. Tũcokiei thirikari ĩno ya maheni mũbango-inĩ wa NHIF. He ndagĩtarĩ ũretwo Lishenga araiga atĩrĩrĩ, Lishenga, Dr. Lishenga, the transition from NHIF to SHA was a hurried and a proper referral system was not put in place. Ugo nikugatia. Tachokera. The transition from NHIF to SHA was hurried and a proper referral system was not put in place. Thameno ya kuma NHIF gũka SHIF ĩrĩa kiro na ihenya mũno hatekĩrĩtwo mĩtaratara ĩngĩ ĩbatarainie. Tondũ araiga atĩa nĩ ũrĩ ndagĩtarĩ, when a patient needs a referral, all he or she needs will be given is a piece of paper which can as well be get from anywhere. Ate mũrwaru nĩgetha atũmwo thibitarĩ ici level 5, level 6 na level 4 rĩ agũbatara o karatathi no karatathi tu karĩa angĩruta handũ hothe. What we don't understand is whether SHA will honor the piece of paper in the name of referrals that will be filed by the hospital. Kĩrĩa tũtoĩ nĩ rĩrĩ warigitwo rĩ garama ĩyo rĩ ndagĩtarĩ wa level 2 rĩ gatwarwo gũkũ Kenyatta nĩ gwĩtĩkĩrwo. Nĩ gwĩtĩkĩrĩka na nĩ mũndũ othe no akwandĩkĩre na hũre mũhũri. Taigue outpatient care in Kenya is in a mess. Ũhoro wĩgiĩ mũrwaru kũrigitwo na kũinũka thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ ũhoro ũhana kiugo kiurĩre. Haya, he mũndũ wĩtagwo Winnie na rĩtwa rĩake rĩtaregerwo rĩrĩa rĩo nĩ mũrwaru wa mũrimũ wa cukari, nĩ diabetic na ira thikũ nini arathiĩte thibitarĩ kũrĩa Siaya County kũrĩa akoretwo agĩthondekwo mĩaka mĩingĩ. She was surprised aramakirio nĩkĩ on being told that the level 4 hospital needed a referral note from a level 2 or 3 institution before treatment could start. Arerirwo atĩrĩrĩ nĩgetha arigitwo rĩ oke na tũrũa twa thibitarĩ ĩyo ararĩ level 2 nĩgetha arigitwo gũkũ level 4. Ndonanyita Kamau arathiaga aratũraga thibitarĩ ĩno ya level 4 athondekagĩrwo kuo na NHIF. Rĩu rĩ agĩthiĩ kawaida gũthiĩ na mbere na ũtungata arerwo atĩrĩrĩ nĩ tũrabatara marũa ma level 2 na 1 na tikwa arathondekagĩrwo.
atũrĩte level 4 rĩu arathiaga level thibitarĩ okuo arero thiĩ ũrehe marũa makuma koguo coka thutha she was surprised on being told that the level 4 hospital needed a referral note from a level 2 or 3 institution na akoretwo akĩrigitwo thĩinĩ wa thibitarĩ ĩno yani nita rĩrĩ nita no wathiĩ university wero wambe ũcoke primary ambe ũcoke ateithio geke kĩgerio rĩngĩ no tũrĩte university wero ũcoka primary yani na njĩra nguhĩ rĩ kĩũria kĩrĩa areyũria rĩ SHA ĩno nĩ ũrimũ mũtheri kĩũria kĩrĩa aroria rĩ mwari ũretwo Melanie aroria atĩrĩrĩ na nĩngwenda mũkenya ũnyite kĩũria kĩrĩa kĩroria nĩ Melanie. The hospital does not have in my mother's medical history. Yes, she has been treated here for as long as we can remember. Ndamenyaĩ thibitarĩ ĩno rĩ ndiũĩ maitũ arwarĩte kũ ndiũĩ ndawa iria nyuaga ndiũĩ arigitagwo kũ na atũrĩte thibitarĩ ĩno ngai gũtirĩ karekondi ona kamwe ge thibitarĩ ĩno ka mũrwaru ũyũ na atũire arigitagĩrwo na gũtikĩndũ kĩruo ta mũrwaru gũtindakĩũrio nĩ kwĩ mũrwaru nĩkĩona mũrwaru kaingĩ athiaga kwĩ ndagĩtarĩ ũrĩa mũĩ ũgathiĩ ũthondeketwo wĩinũke kwanja kaũndũ kangĩ ndonire na my brother rĩ nĩ mbica kakakakaka o mwathi thibitarĩ ĩno mbica kaka mwathi gũkũ ningĩ mwathi gũkũ na guothe no mbeca haya hau kĩanda rĩ nĩ ũndũ wa thĩna ũcio tuona wĩna mũtambo ũyũ wa SHA rĩ rĩu famĩlĩ iracoka mũhuko kũrĩha cash na nĩngũcaria andũ aya ta makathirikari nĩ mũrahĩtĩria a Kenya you come here and explain this tondũ rĩrĩ Kamau rĩu andũ maracoka mũhuko Kamau mũrimũ mbeca tũrengetwo no methiria kwene tũrarengirwo kuma last month tũrarengwo mbeca nyingĩ biũ cia na nĩ billions ndũgecirie nĩ mbeca nini irengetwo rĩu 94% ya thibitarĩ cia andũ kĩũmbe private hospitals cirera mũrwaru athiĩ rĩha cash ũkana mbeca baribari gũkũ gũtirĩ kandi icio mũreta chief turathamire na ihenya ũũ nĩkĩ turatharirie nyũmba tutakĩte ĩrĩa tũgũthamĩra nĩ tondũ wa niĩ ndĩraiga atĩrĩrĩ ihenya rĩrĩ nĩ rĩakĩ aca no tũkorwo tũthamĩte no rĩngĩ mwathama mwakora kwĩna mathĩna rĩ mũtwara na mathĩna marĩa mekuo Kamau thĩna wĩha Kamau mũndũ oke mũrwaru ambe athondekwo tũihũragie maratathi leta what is igwe Kamau tathikĩrĩria ndĩroria atĩrĩrĩ what is the problem aikora kĩrĩa kĩragiria mũndũ athondekwo tibia nĩ ati tondu nduri registrate what is the problem Kamau woka thibitarĩ gũkũ kwa kĩrĩa wambe ũthondekwo tondu najiguo na rũraya nĩguo kũrĩ mũndũ oka thibitarĩ ambaga gũthondekwo agamba agatangĩkĩrwo rĩu gacoka warikia gũtangĩkĩrwo andũ aku mũrwaru wenye agĩthambio thakame harĩa rĩ andũ anyu makeragwo atĩrĩrĩ tathi mũihũrie maratathi ma mũndũ ũrĩkũ tondu maratathi no nginya harĩ gĩkona kũringana na bishop wa Catholic thirikari ĩno ya maheni ndĩngĩenda ũguo hena kĩndũ kĩretwo misplaced priority kana gũkorwo maũndũ marĩa maragia thirikari timo maragia kĩ wa kawaida. Page 10 kuna mũcemanio ũrathi na mbere kũrĩa rũraya wa kwarĩrĩria ũhoro wa gĩko kana mahuti gĩtao Better Best metaga mahuti rĩu tũrekĩrwo haha nĩ minister wa marĩa matũrigicĩirie wĩtagwo Denduale atĩ gĩko kĩrĩa muonaga Nairobi kĩrehetwo nĩ middle class kĩrehetwo nĩ andũ arĩa mathiaga supermarket andũ arĩa makuaga indo na mabagi maingĩ nĩo marehete gĩko thĩinĩ wa mũciĩ wa Nairobi andũ arĩa middle class Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ tawe ndikinyite middle class no we hau we middle class nĩ mũndũ wothe ũthũkũmaga makĩria ma mbeca cigana kwa mũthenya rĩu kũratuĩka no thũkũme milioni no korwo rĩo mũthĩni acha ndũgĩthũkũma milioni no korwo mũthĩni kũringana na ithimi cia kĩrĩa ũkona ciana 10 nĩ igũgĩikarĩra rĩu ti ũkĩongereire rĩu tũrakĩrwo atĩrĩrĩ andũ arĩa mara pollute njũĩ cia gũkũ Nairobi ti andũ arĩa maikaraga Slum tigaga ikuga atĩ andũ a Slum nĩo mara pollute njũĩ ici gĩko gĩkĩ gĩothe mũrona kĩ njũĩ cia Nairobi kiumĩte mĩciĩ ya itonga tondũ maratathi mau ma nylon na ma plastic na indo cia plastic nyingĩ ikoragwo kwa andũ acio wa gweta middle class rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ nĩ gũkũrehwo ũhoro wa kuoyaga mahuti mĩciĩ-inĩ ĩno ya andũ a membeca na mũrĩkoragwo na maratathi matatũ kana mĩhuko ĩtatũ mũhuko wa green mũhuko wa blue na mũhuko mũtune na kĩrĩa gĩtũmerehwo mĩhuko ĩtahanaine nĩgetha indo mũtigatukanie we nĩ ũrĩ cotaga gĩko tana gĩikia mũhuko-inĩ kana dustbin yes indo pampa cikorwo hacio dry vegetables ikorwo hacio na hazardous material taru sindano indo cingĩthecanga mũndũ ikorwo hacio na nĩ mwakĩigua inyuĩ middle class Jackie mũndũ thũkũma ngiri kwa mũthenya nĩ middle class ai Kamau tareke twĩyũria atĩrĩrĩ nĩ kũringana na maica maikaire rĩ
Inyuĩ mũthia supermarket ndio neto muonaga. Moka yuri indo buti ya gari. Inyuĩ nĩ nyumũra pollute. Girigire nĩ mbia nini mũno pande. Nĩ nyingĩ na nĩ nini no kuringana na maica mahanĩte rĩ. Ciagire gukorwo ci nyingĩ. Korwo nĩ kwega rĩ maica mangĩ ko maica me ũrĩa kwagĩrĩire rĩ girigire nĩ ngire nyingĩ. Over 90% of pollution in Nairobi's rivers originates from industries, iganda, slaughterhouses, ithĩnjĩro igĩkoi, na mismanaged sewerage system. Gũkorwo nĩ tarũ kĩonaga andũ matirenda kũrĩha no menyera gũthiaga ũmenye tarũ ngĩaka nyũmba either residential, industrial kana commercial building gĩko gĩaku nĩgetha kĩingĩre siwa-inĩ rĩ nige ndogo mũberethi waku wa kiria wa gera mani hori ndogo kĩingĩra siwa system ini nigetha wĩingĩre siwa system ini no nginya ũrĩhage no rĩhagio na gĩko kĩria watwa yani volume kana maĩ marĩa ũrahũthĩra rĩu amwe mekaga atĩrĩrĩ ũtukũ rĩ makĩonagĩrĩria rũĩ nigetha matikarihe nigetha volume yake ndĩgeketia ndĩkaingĩhe mbeca nyingĩ na arĩa mũgĩthia supermarket gwatuĩka nĩ inyuĩ mũracabua matauni rĩu marangi mau wa gweta rangi wa red rĩ nĩguo ũrĩkĩragwo indo iria cingĩthecanga mũndũ tarĩ iko nĩ cubangu wangu na cindano na kĩrĩa ũrenda gũte rĩ ũrĩkĩraga mũhuko ũcio wa red wa blue rĩ ũrĩkĩraga indo iria cuba iria cingĩhũthĩka rĩngĩ recyclable indo iria cingĩbutha rĩ nĩcio organic materials ta mboga na irio na kĩndũ kĩngĩbutha rĩ icio ũrĩkĩraga mũhuko-inĩ wa green. Haya Minister Duale arauga mena mboto ya andũ 11 andũ ethĩ na nĩ megũthiĩ guongerereke makinye ngiri 20 agũtheria taũni na nĩ megũcoka marĩkia na Nairobi mathiĩ taũni ici ingĩ ciothe nene gũtigĩrĩra na kuona atĩ bũrũri nĩ wathera. Rũgama page 12. Page 12 mũirĩtu ũrĩa arakwĩrire kũrĩa kĩrĩa ũroragĩirwo kũrĩa kĩrĩa gwĩtagwo gũkũ mũirĩtu ũyũ rĩ tiwe wa banana Kahawa West ono wa Kahawa West mũirĩtu aretwo Liliana Cheng na ararutaga wĩra wa ũmemerekia nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 33 kaigũ no mwandĩki wa mohoro ta ithuĩ rĩu rĩ nĩ mararĩ na ngarari na Jamba mũratawe mwanake mũrata wake uretwo George Mwenda mũirĩtu akĩra mamu wao atĩrĩrĩ marĩkaraga umoja akĩra mamu wao atĩrĩrĩ niĩ nĩ ndĩenda tũtigane na Mwenda tũtiraiguithania akĩra mamu wao ta he thimũ ndĩmũhũrĩre akĩoya thimũ ya nyina akĩhũrĩra Mwenda akĩmwĩra nĩ ndĩroka kuoya indo ciakwa ndĩthiĩre tumanwo na mũirĩtu akĩra mamu wao reke thiĩ okuo Kahawa West na ndiraika thaa imwe cia hwainĩ niĩ ngũkorwo njokete niĩ Mwenda ndirenda ũhoro wake mũirĩtu nĩ agĩthire Kahawa West kwa Mwenda handũ haretwo Bima Road no akinya kuo akĩoneka ta agarũrũka haya tondũ nĩ macokire arĩa oe bagi yake athiĩ ma acenjia ngoro nĩ macokire makĩoneka handũ kwĩra maitũ nĩ hana Gĩthũngũ. She and Mwenda was spotted at an entertainment joint in Kahawa West on the Ruiru bypass around 2 p.m. Entertainment joint nĩkũ nĩ handũ ha gwĩkenia nĩ mathire ho gwĩkenia na borithi marauga makenirie na magĩcoka nyũmba ya Mwenda thaa imwe cia hwainĩ and while at the house nĩ borithi maroiga na nĩ wega maraheana thutha wa gũthuthuria na tũrathoma ngathĩti ta ũrĩa yandĩkĩtwo tithio twandĩkĩire while at the house detectives say the two continued making merry and even went for more drinks at a nearby liquor store. Macoka nyũmba rĩ mũndũ wĩtwa Chieng na Mwenda rĩ nĩ mathirie na gwĩkenia na merry making na nginya makĩigua matinaigania gacohi kana maima nako magĩtũmana hau ũguo liquor store ĩrĩa ĩ hakuhĩ thaa ithano na nuthu cia ũtukũ neighbors makĩigua mbu makĩgeria kũingĩra nyũmba ĩyo gũkĩrema amu yarĩ hinge na thĩinĩ gwakĩa nĩ merire cibũ na nĩguo mwĩrĩ wa mũirĩtu wakorirwo ũkiuma thakame. Ũthuthuria wa mbere ũretagwo initial investigations maraiga atĩrĩrĩ maabitha borithi makorire mũtumia akomete thĩ kana floor ya nyũmba ĩyo ena thakame ĩkiuraga na maraiga atĩrĩrĩ nĩ monire nĩ athecetwo na kahiũ arĩ na nguraro cia gũthecangwo na kahiũ mwena wa ũrĩo wa gũtũ nona haha mwena ũyũ marũire mbara nene mũno marĩ erĩ tondũ Mwenda arauga atĩrĩrĩ thutha wa gwĩkenia kumekenagia me nyũmba rĩ mũndũ gwĩtwa Chieng nĩ atuĩkire violent and attempted to attack him. Eri mari na haro. Oni kurwa maruire. No ũrĩa wakuire no mũirĩtu. He added that when she became violent, he went to bed and left her in the Nagua mamba marua fio Mwenda amutiga hau athiĩ toro. When he sobered up the following morning, he was shocked to learn that
Acheng was dead and decided to run to the village. Okira rucini na njohi ya rikari niguo akionire mwiri wa Acheng akiona ni goko ndigo ikara no akiurire agithie kwa gicagi riu ni munyitane aragiteithia no thuthuria haha ndungemenya fi na iritu ni maroragwo muno tathie page 13 ningi haria thi heka iritu ka miaka 21 karorageirwo kuria Baringo ayai na murango roneka rari muhinge na kuratika atiriri the scene was horrifying kama ni kuga atia ni handu he na magigi menaguo ni undu kiundu ungetigira muno na kuratika mundu atumuranetio githuri na nda the suspect to Dennis Kipsang na yanyitetwo hau rugo na hono mundu ungi uria Edwin Ng'eti uria woragire mutumia uria wa Mombasa wa taxi uria Victoria Mombua ni aranyitwo na kuratuka mundu uyu uri ni amenyerete kuraga atumia uyu Ng'etichi uyu Ng'etichi uyu uri ndekuona skati atige ni oragete atumia ingi muno riu acio ni atumia atatu page ine icio arumene tugitire our girls arume page 21 mungiko mutirahotana na mundu Kamau ri tondu no mukihitanie ri no mundu mutarahotana ri page 21 ndutige guthi gwake wiyika riu mwiretu ucio ri agethire mundu amutware etiguo agethire mwanake kana ithe kana mamawe kana mundu wa family kana ona mwire muthigari kana othi na cifu no tiga gutonya nyumba uri wika rugo muritu cio nionete kaundu gakona kande no tinjega one riu no nathia henererio maingira hau ate tunyuo mwe wendo ni riu hau niho ahingece wendo ni muru Kamau we wendo ni utumumu ngwira andu gitara mundu uhoro wa wendo uhoro wa kiama kia uteti na uhoro wa kanitha maundu mau ngigeria gutara mundu ni egukurakarira na nikiona andu makirakara no nenjerega gutara umwe ugoni ndikomwanirira handa karakare na ni ajiguire na uria ndamurire eke niguo ekire na niguo athire wega ni taruno gwa nyina ni muiritu ni arite nyina wega kamwira ni mami ndathi tu okuya tu indo twakwa tukue twakwa na manoko iruka ngoindu kana thaa imwe gukorwo ha na nitwero thaa ithano cio tukumeku mario makenywa ndangiathire aika muiritu ucio nyina ndangiamwitikiririe athie aika yes nyina ni angiaregire agamuria nduguthi uri wika ona reke ni nditware ona hindi andu mekuhitania ri tiga igocokanaga nyumba tari guku gwitu gikoyo-ini ri mugite na mutumia inuke kwao acoke kwao ri ni ndungi mugira wika ona ndwagirire no rumenya uria gurathie ate ni ngwangwage haria matuguta thiko ici ndagira mutumia ni hikanite gugira mutumia wika hikanite gudita ngemwa muhathi ngemwa riu tinda hau muhathi hau ha ote kuhurwa muno niwe ria thuri matume ndumage jabani ni etagwo jaba murata wako etagwo Bush thio mwete no no menya thiko ici ni kuri thimu riu ajigia kumuchat ire tau kihingo-ini gicothagia ni auma ni utumia thuri marute wira ucio ni atumia me ngoro huthu ugociria muri tu nera anyway nera it's a very sad thing but tutire tungigwa tukiga pole sana no airetu ni mamenyererwo andu ni mamenyererwo ti mundu agire gukorwo agikua gutiri mwe twagire gukorwo ugithie tukugiterwo no na mwena ona borithi ndingiteithia page 21 no amenya niki kira tuma mbeca cia account ciage kurekererio ni tondu kwina ngucanio ya abunge na masenators abunge matirenda county cinengerwo 20 billion cia barabara ndakwirite gwira na kindu kingi kihori hena bunge ya bururi ri irenda abunge governors mamemeherie cira matwarite igoti-ini tondu marenda maheo rutha rwa gukorwo nio mari control mbeca itiga control ni abunge mbeca icio ikonie Kenya Urban Roads Authority na Kenya Rural Roads Authority ni kura na kera riu kuratuka ati magavana acio mbeca mangineo ni ciareo MPs feel that the money would be embezzled. Besa icio ciareo magavana ni ciareo riu abunge marenda makorwo nio mena cio without that money reverting to our control there will be no negotiations matikwaria ginya macokerio bia icio haya igua governors and senators are not as close as many may think governors and senators matiguanaga tondu riri kaingi governors monaga senator tario marenda gwakuya wira wao no tuirie kaingi taru ile Kiambu tarwa ma senator mara matukite governor senate Naikuru Murang'a Kiambu niko kungi no na Nairobi ona gwetwa Makueni kana nikituika ni governor wa Makueni no thaici governor wa Makueni atagwo riri mwanake wa Mutura Kilonzo ndari senator yari senator koguo ni turona atiriri hena kaundu kari ni nona he andu maratuika maramba gutuika senator koguo governor ri ni mona senator tarenda gukuya wira wao tuthie back page turikie na ndeto cia mwarimu Kenya he kiama kia thondekirwo ni arimu gitagwo KUPPET
Kupeti nĩ gĩa andũ arĩa me post primary rutiga primary ya primary marũgamagĩrwo nĩ nati Kiama gĩa Kupeti gĩtũire gĩthekagĩrĩa kiama kĩa nati na kama nĩ kwĩraga atĩrĩrĩ ukiona cha mwenzako chanyolewa chako tia maji Kupeti ĩtũire ĩthekagĩrĩra nat Riu gacira karĩa kiama kĩa nati kĩagereirio rĩ niko gacira karĩa Kupeti ĩragererio mbĩrĩthi nĩ he kaũndũ kamwe karehire thĩna nĩ waririkana atĩrĩrĩ TSC rĩ niyo yandĩkaga mũrutani TSC yandĩka mũrutani rĩ niyo ĩrengaga mbia cia union yarenga mbia cia union rĩ ĩgatwarĩra ĩkanengera nati kana rĩu Kupeti rĩu ũngĩhĩtia mũgome rĩ ĩkambeka ĩgakinya kwa mĩeri 3 mĩthiru Kupeti ndĩnetwo mbia ciao nĩ TSC Riu Kupeti thaici ona yerorete gutahwo tondu ni maremetwo kuriha ginya mawabici ni maremetwo kuriha union agency fina union dues hena mbeca nyingi muno maremetwo kuriha in fact ginya ugima wa mwiri wa mwarimu riu we hatikaine tondu kandi yake ina thiri mwarimu wa Kupeti haruria nati aturerwaga miaka yothe irugamaga na mwarimu ithekagirwo ni Kupeti riu Kupeti iragererio gacira kariku kau Gachira nĩkĩkaga nĩ mbeca icio ciarengwo nĩ nati cia union rĩ na TSC karaga kuneana Kupeti has accused us of being government agents What they did for a long time is what we are now doing They will suffer Murero wagwo nĩ mũndũ ũretwo Oyu arera Kupeti you will suffer Mutionete ruo nĩ mũkũruona tondu Kupeti mutinda mukiga teithio twaingĩrio mũhuko nĩ thirikari rĩ na twaingĩrio mũhuko nĩ TSC rĩ nĩ mũkũrũtũnga na nĩ kũgayũkanio magayũkanirio tene kĩarĩ kĩama kĩu gĩetagwo NAT gĩkĩarũgamagĩrĩra mwarimu wothe nginya wa secondary rĩu arimũ a secondary na primary nĩ meyugire makĩkĩra kĩao gĩtagwo Kupeti thio torĩa NAT yagereirio rĩu nĩguo Kupeti iragererio thaici Kupeti irera NAT you will suffer rĩu Kupeti ndĩrahota nginya kũrĩ handũ ĩyo wĩra ndĩrahota kũrĩha suppliers tondu ndĩ na mbia na nĩ iramenya mbia nĩ irengetwo no igakinywo tondu nĩ maraigĩte nĩ mekũgoma thengio tũkinyie yo hau nĩgetha tũgĩa na ihinda rĩa ĩno ĩngĩ ya The Standard ĩrĩa mabishop a kanitha wa Catholic matarare tigithĩria thirikari marera thirikari ĩno mwina culture ya maheni o gwakia maheni na gwatuka maheni Yes Kamau tuthie ngathĩti na ndona ndũngĩ mũno nĩ ma-react manjĩra tarĩu he wanjĩra atĩrĩrĩ thĩna ũrĩa naguo Kenya rĩ nĩ maindo nĩ igwĩte thogora no he kĩndũ tũtararora kĩretwo rĩrĩ tareke thome na gĩthũngũ nĩgetha ũigua ũrĩa amĩtarĩria tondũ ndona ũyũ nĩ mũndũ ũranyita maũndũ megiĩ maũndũ ngũcio nĩ mũndũ wĩ maũndũ ma kĩrĩa aranjĩra atĩrĩrĩ message ĩyo kila kina thina ni indo igwete okay the inflation rate may be low today but the truth of the matter is that the purchasing power of many Kenyans has been eroded by overtaxation and other poor physical policies ni bakora atiriri ni maido ni thirikari no ina kihoto kuga indo ni igwete tondu mutu uria waima gatigwo raima maguta uria maima gatigwo maraima no urahota kugura umuthi otiri urahota tondu no tuge ni indo ni igwete no hinya wa guthi kugura hagutire tareke tucoke story no ya Kupeti nini hena handu ngoda kurunga nigetha igikiro TikTok ikirungwo back page ya Daily Nation ale moyaga ndeto magekira TikTok murunge haha the union has dragged the Teachers Service Commission TSC to court over its failure to deduct and remit union dues from teachers since the union called a nationwide strike in August. Koguo ri TSC ndirarenga na ni deliberate iratumira mwarimu mwarimu aratumira mbia ciothe nigetha riri tondu union ndingĩhota gwĩtia mbia niona ni TSC yagirie kumwĩtĩria riu TSC ndiretia uguo TSC iranengera mwarimu direct we mwarimu uri ugurire Kupeti no negere mo Kupeti riu mo Kupeti kota kunyita mwarimu we kino na we kuri atia Ndiye mamenyerete gwĩtĩrio riu hatire mumeteria riu mwago mari mutiri aito turakimweteria niona ni ukugoma njoke ni ndirakuhe gya kuria
no twakaga nä kå rå nga hathere wega. Ngathĩti ya The Standard, bishop wa kanitha wa Catholic kwĩtũkĩra kĩama kĩao gĩtagwo Kenya Conference of Catholic Bishops magĩtongorio nĩ Maurice Mũhatia na Bishop Alfred Rotich na Bishop Dominic Kemengich. Ira nĩ marerire thirikari ĩno ĩkuo atĩ inyuĩ thirikari ĩno ya President William Ruto he maũndũ mũbatiĩ gũtarĩria bũrũri ũyũ. Nĩ mũbatiĩ gũtarĩria ũhoro wĩgiĩ andũ aya marakua kũragwo killing ĩti kũraga andũ kũragwo hatarĩ na gĩtũmi, andũ kũnyitwo mĩgwate njoroge. Umenya hena maundu macio wa gweta na growing culture of deceit no kile kiragia ningi anduri ni uhoro wa chaotic healthcare program, uhoro wa ũgima wa mwĩroreri ni uragia bũrũri ũyũ kanitha nĩwonete ũguo. University funding mess, uhoro wĩgiĩ gĩthomo kĩa university, mbeca cia gĩthomo kĩa university, uhoro ũcio wothe ũndũ warĩ mwega mĩaka mĩingĩ nĩ waharaganirio, and the confusion in the CBC, na kĩriga kĩarehirwo nĩ gĩthomo kĩgĩtagwo CBC. Bũrũri ũkĩhana ũguo, yani maũndũ mega marĩ kuo mokire maharaganĩtio gukirehagwo mangĩ matararuta wĩra. Ikitu inawaka kweli? Inawaka. Kĩũria kĩega mũno. Inawaka mahaiwa. No warora mũcemanio wa kamĩtĩ ya kana ndudia ma minister mũthenya wa ira macemania irĩ matiracemania mũthenya wa ira, na nĩ waya mũcemanio ũrĩa ũratongoragio nĩ president page 2. Maraiga atĩrĩrĩ, kuma rĩrĩa nginya hĩndĩ ya Kibaki thogora wa indo ciĩna raithi gũkĩra nginya hĩndĩ ya Kibaki. Riu rĩ no raria ma thirikari kana kanitha ndagwa korati katirire cabinet iraiga atirire this is the lowest in inflation. Tondu inflation ire no tumitarire uhoro wa thogora wa indo. Inflation tondu nire Kamau ngiri iraguraga indo January ri na ngiri iragura indo November ri cihana atia. Reke tuge atirire maica ni maritu no nigwa omaraiga atia ati this is the lowest inflation rate since 2007 during Mwai Kibaki's tenure and aligns with the target set in the Kenya Kwanza manifesto. Ugu niguo maraigire ati indo ni ithiete kigiaga indo ni igwete goro na ni macokete magacereria a Kenya mawira mabũrũri ma nanja. Ũndũ ũcio ũngĩ maraiga thirikari raiga rĩ ni ati taru ngithiorore indo irio iragurwo rĩ taru bebe ngoni ya kilo 90 he hĩndĩ iraima ciringi 3,300. Farmgate nona ni kuri aru urathi kugura kuma kwĩ mũrĩmi nona macho mũrĩmi arendagia atia. Farmgate prices in Trans Nzoia and Nyamira were as low as 2,500 kana nginya 2,800. Rĩu maize flour prices have also declined with a 2 kg packet retailing at an average of 124 in Nairobi, down from 139 in June. Mutino urathi ugwete we 124. Turenda kuona maica me mahuthu, turenda kuona magoti maitu makihuthika wega, turenda kuona tukirihio magoti maria mena bata niguo kanitha irerire thirikari ino. Na hena thukuru cirongereirwo madaraka, hena 5 technical training institutes cigotuika National Polytechnic, mecoke TTI iko kuria Kagema, na he mundu wanjirite ni kuneneha. Mecoke TTI yo ne yambata gikiro kia national, iyo ngene Mitungu, Ole Source, Nairobi TTI na Friends College ya Research kuria Kamusinga. Na ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ thirikari ya kaunti ya Kajiado nĩ ĩretĩkĩririo kũrĩhagia Amboseli National Park. Icio ciakere tutigocoka gũciĩka atĩ no ũgĩthi page 5 rĩ aciari nĩo marateithĩrĩria arutwo kũiya kĩgerio. Mũciari nĩwe mũici ũrĩa mũnene. Nĩ ũraunia mwana wake kũiya na kũiya gwatia. Ũnjĩra rĩu nĩ ciana cia mũthemba tũgakorwo nacio mĩaka ĩroka. Angĩkorwo we mũciari nĩ ũraunia mwana ũrĩa kĩgeranio kũiya rĩ, mwana ũyũ nĩ agagĩtuĩka mũtongoria thutha wa mĩaka 20. The best example ya kuonania ũritũ wa kũiya kĩgeranio rĩ no nyende Kamau mũndũ athiĩ thibitarĩ Kamau rĩ ukore ndagĩtarĩ wĩrwo ndagĩtarĩ ũgwĩtwo Rodari nĩ kũiya aire kĩgeranio gĩthomera ũndagĩtarĩ na nĩwe ũgũgũthĩnja kana mũkuo nĩ ndege mwĩ kũrĩa igũrũ rĩ mwĩrwo pilot ũyũ rĩ arĩ na i no andĩkĩirwo kana kĩgeranio aire. That is when now you realize bata wa kĩgeranio na integrity ya kĩgeranio na gũthoma na kũhĩtũka ũrĩa kwagĩrĩire. Ihenya rĩrĩ rĩa mwana ũmũire kĩgeranio nĩgethaga nĩ rĩa kĩ mwana ũyũ gũikara thĩ no mĩaka hakuhĩ 100 rĩmwe atiriri ndathome okahora gĩkenyita mathomo. He njambere to Collins Kipchumba ya mĩaka 23 nĩranyitirwo ĩkĩgeria kũhenia mũingĩ ati no ate kumarikira kĩgeranio kũriki no mĩeta kũriki ati no ni aciana kĩgeranio gĩa KCSE of course akĩrĩhwo kĩndũ. Mũrutwo ũyũ nĩ mũrutwo wa University ya JKUAT na athomagira rĩrĩ kana na tondu Njoroge gũtirĩ mwana wĩ mbeca rĩ ĩti mũciari gwĩkona na mbeca aciari nĩo magũragĩra ciana igerio. Gũtirĩ mwana ũkona na mbeca wĩ form 4 mwana anego mbeca nĩ mũciari kana mũciari gathi kũgũra. Gũtirĩ mwana
uthukumaga wi cukuru gutie mwana wi cukuru uthukumaga wi na mbeca taru ni tanie njirwo ni mundu tawe na ngoro ndina mwana wi cukuru uje wi na kigeranio une mbeca 50 une kigeranio ndwarire mwana gutire mwana ukona mbeca nikio kurerwo muciari niwe uteithagia guici uici wa kigeranio nigetha ukinyanire biuri no nginya muciari arute mbia kana korwo ni link-inĩ iyo rugama page 8 tondu riu nitwacoka Mount Kenya ni kure uteti no urathi na mbere na kuhiuhia ciende na riu andu ra mainukirie Gachagua ni marathi makora kwao ground gwe kuritu muno marathi makaugirwo mbu aingi yao na tariu ni ndona mubunge wa Mathira Eric wa Mumbi ni umwe ni mwe muno Eric wa Mumbi riu ni kuronganio irore gwake eherio gite kiu wa mbere nigetha ainukio ri ndangiinukio IBC itari kuo IBC muthenya uria gathondekwo ri andu a Mathira marauga atia andu a Mathira mundu gwitwo Samuel Ngari arauga ena signature ngiri 31 tiari cia kuhagura wa mubunge wa Mathira kwa Gachagua mwana uyu arauga ni ndi tiari na maratathi mothe kila kitu tweterera IBC uguo mama hagure na haya natamenya wa Mubi no arathi na mbere na guthoka Gachagua nevertheless wa Mubi has not refrained from voicing his views frequently criticizing Gachagua no na Gachagua na muhagure no ararumio on Wednesday he posted on Facebook that Gachagua and his allies are pressuring coffee farmers to purchase the Central Coffee Miller in Mathira constituency for 300 million Kenya shillings. Ati tacokera ringi. On Wednesday, muthenya wa gatatu ni iyo wa Mubi MP Mathira posted on Facebook that Gachagua ni gatheti uria yandikite and his allies na aratake are pressuring coffee farmers to purchase the Central Coffee Miller in Mathira constituency for 300 million Kenya shillings. Ati deputy president wa tene ni aratindikiriria arimi mamwenderie githii gia kahua no Mumbi uroiga na arenda gukigura milioni 300 haiya kaguthiaga atia Kamau ni ndiwe Njoroge ndeto ici niu ni ndi mukinyu handu ikandigithia utondo bica ino ndirona wa Mubi mahuritwo na Gachagua riria mari ndugu wa Mubi no atwire ndu twitikie wa Gachagua kiuria tondu ona me haha ithe matiari ndugu muno ru igite ati niwe mubunge wa Mathira ati Gachagua nenda kugura ni aratindikiriria kana ni ara arimi magure githii kia milioni 300 Njoroge kagwathire atia makikuyu-ini aracoka arathi na mbere na kwandika ati maundu mau marekwo kuria Karatina ni theatrics mama tene menyonyo mama kugeria kumweheria ri ni theatrics ni drama tani tuthi page 11 tondu na ruga maho page 8 hanini ngoda kunyitithania ni tugucoka yo ndirikani coka page 8 tugucoka tu ngoda nyitithania icio cia riri cia mathina maria atongoria maroni guku gikuyu-ini tuthie page iriko page 11 ndeto cia kuhagura na riu ni cia kinya Nyandarua haya Governor Nyandarua Moses Kiarie aka Badilisha ni ateanirie na kanyururia na karangiriria na maguru meri na akarugarugira ho dereti ya tene kuhagurwo ni MC ya Nyandarua akiwa ni political side show Njoroge nderire MC ya gwake yes mathina mbere na kurora maundu maria mabata na marahutia mwananchi wa Nyandarua na matige horo wa kugayukanio na arauga atiriri Nyandarua tutie na mahinda ma siasa ici cia kugayukania andu na kwaga gutungatira andu time iria ye Nyandarua ni ya ku deliver on our promises maundu maria andu merirwo niyo time iria twi nayo mwandiki wa rugano rweto James Munyaki na timu Munyaki uria wa Treasury aratwira ati kwina admin ward representative ni MCAs 26 mekirite signature yao ya kwenda kumuhagura Nyandarua ikoragwo na MCA 41 18 ni akwamurwo riu ri marauga ati mena muhoko ni guthie through no governor arauga no haro arahurwo itari na kuriria cia kiuteti tondu governor wa Nyandarua ri ni Mugachagua niguo ni Mugachagua biu haya kuria kunge ni andu aria Gachagua nio mara supportwo ni muingi no guku Gachagua no urahurwo ni MCA ti muingi andu a Nyandarua mena governor wao ni MCA MCA ti andu a Nyandarua ni ndanyita Nyandarua ya andu aingi MCA ni atongoria kuu Nyandarua ina makiria mandu 500,000
muingi wa Nyandarua tiguo urahura governor acha riu tucoke haria page 8 niho ugukora riri haria rugongo haria gitumi kia ngwira tunyitithanie andu aya ri wakorwo wi na Gachagua ri ukahurwo na kuingatwo kamiti-ini wakorwo nduri na Gachagua ri ukahurwo ni muingi Ugo tongoria othe Mount Kenya gutire wina thayo. Yes, umakaga thayo. Ukarumio ni mweno ukarumio guku kungi na waca ukarumio na kengi waca ruwa kwa kwega niku. Taru ndoni nginya muthuri urekerete t-shirt ya yaru akirutithio. Ukarigwo ku wathi mwana uyu ugokirirwo ni thirikari waima mwana ucio ndukoinuka kwanyu ugokirirwo ni muingi no ore harathi nini taru mundu wothe waikirie vote ya kuingata Gachagua matarangi uka ground wirega kumona eno matindaga mukawo mwendererirwo ukoragwo na swimming pool kore iguru swimming pool ya mai mahiu niko matinda makirorera uria kire makirahana matingiuka matiroka haya nawe waikirie kura ya kurega nao maratinda makenderio guya wa kuingatwo kamiti-ini na aria ngekwirwo ni mekuhagurwo ndeto icio ngikwa ndana iriko ni gotiri rarurire atiriri mungihitani na mutumia we ukorwo wina mbia ukira mutumia kiti gitumi kiganu page 8 kiti gitumi kiganu ya kunengerwo ciana ni muthuri urathite igoti-ini akienda anengerwo kana gake gakairitu gaciaritwo 2015 akiuga ati keheranio na nyina tondu nyina ndai na uhoti wa gukarera we na mbeca ruigoti ramura we gukorwo na mbeca ri tigitumi kiganu ya kunengerwo mwana ya kunengera mwana no nake uyu arakiraga na mwana niki na mwana ti wake ika mwana akire wa andu eri ndwiru kengwire horo wa andu mendaine nikio ndakwire nditaraga ni ndigota gutara andu mendanite kana ndigota gutara mundu kiama kiria kega gia kiuteti na ndigota gutara mundu uhoro wigie kanitha iria njega ni maundu mundu atuaga na itua riake nona haha taru aya maratwaranite igoti-ini tondu mwana ri githiti wa andu eri mwana ni wa nyina na ithe na by the na utire mwana utare ithe gutire utire mwana utare ithe wa ithe ni muku kana eho no gutire mwana utare ithe riu ri tondu mwana ni wa andu eri ri we wi ikare urenda gugethi na mwana niki ndui we ikoragwo njira ya kuherithia muthuri pase ikoragwo njira tondu thuri mendete aingi ni mendete ciana na mwahitania ri akona njira ri angituma iguage ruo ri no tindage ukimukinyira kana gutinda ukimuhuria thimu ri ni no ndu mwenyonete kae ona ngimara ucio mwana no agetha baba wao andarika na maundu ga mwikira kwenda kone wakairetu ono ataijo ko ke mupampa ate ke ukimuonagia baba wao ni kimaramari no akamwetha bypass na ni akamukora kuo no akamwetha na tuthi mathako kana cia mathako tutige ne mo cia mathako tugucithiria wega no riri heke ndugora turoreke gatheti-ini ya The Pulse page 6 ate gukora ni ko ya Pulse ni andu aria aitu arata aitu aria mekaga kindu gitwa content creation content creation ni ri mundu ni athondeka thenema njega ugathondeka kaundu ga gukenia andu but where is the money kiri kire kirorio matituraga mbeca ni uguthondeka ni ukona ritwa inene wina ngumo nene page 6 ya The Pulse mundu gwitwo Kamau that's the big question kiri kire kinene ri na andu acio mathondekaga content maroria ri ni thondekire ga video nginya gathie viral ni njikire kaundu nginya kendwo muno no nginya taundu turaigwa nginya twa kasongo mubarina guti mundu tarakona na nona ni creativity yo creativity wa huthira where is money kiri tatwirai na ningu macaria content creators where is the money wina rito inene wina ngumo nene muno but there is no money na kwaja heke nduke kiro kire kiretwa AI ninge nona social media rokire ira ititigeta mainstream media ri turaga na competition runa competition ya content creators ni kiro kitwa AI umenye internet creator watia technology ndirugamaga jorogete kaithabu ndaheo anja oya karamu oya ndinako haha oya tutare reke tuke ithabu ri haha ni rioka TikTok ri TikTok
maingĩ thikĩrĩria kwa wĩ gũkũ rĩ etagwo DJ Lucky Boy TikTok nĩgetha ũthũkũheo ciringi 25 andĩka nĩgetha ũthondeke ciringi 25 ũbatiĩ wĩrorerwo nĩ andũ ngiri andĩka ciringi nĩgetha ũheo ciringi 25 wĩrorerwo nĩ andũ ngiri okay YouTube YouTube nĩgetha ũnengerwo ciringi established creators and about ciringi 2.3 per view per ad view nĩgetha rĩrĩ mũndũ aga skip card one skip ndũrĩ mũcara nona Fahari Homes angĩhithia kĩrĩa ka advert gake YouTube uga skip ndũrĩ kĩndũ kuona ndũrĩ kĩndũ we mwene YouTube o adi onwo niho wonaga ciringi 2 o adi ti o muoni magakĩruta mbia kũ Instagram nayo rĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo sponsored posts influencers rĩ nĩ makoragwo na andũ aingĩ mũno no it does not pay directly per view haya Facebook nayo nĩ ĩrĩ ad revenue nayo ĩrĩhaga rĩrĩ ciringi ĩmwe na naita wa ciringi 1,000 per 1,000 view depending on the engagement rates kabanga rĩme gũtirĩ pia kabanga rĩme rĩrĩ ngarĩme sunflower otinde ũkĩrũra tauni ĩno atĩ kwĩoya ũkĩrĩa ũkĩnyua cai anga wĩna kũ anga ũkĩingĩra ngari anga ũgĩkinya gwaku kwĩoya ũcoke o ciringi 2 kono nĩ andũ ngiri Kasongo yeye bona wewe Kasongo Mumbali na ngai kabangari me ni kwanyitana kabangari me mero ni maridi no agejeje Jeremy Damaris aturera nginya twariki agetheka muno Damaris na nderirwo ndikare ngirora thimu ni kamona ndiro ndu aya Damaris gaideka ni message ndiretagirira ya riri ya uri areka wa guteithia anake neguo na yuma gwa thutha ni confirmed mundu gwitwo anegara njira purchasing power it's like a hungry person telling him food is very cheap and he has no money to buy. Ugera kumenya uria kuhana haya nwajira ndero he mundu wahutiria he mundu rarumire ma bishop ni ukunjira offer ni ukunjira kana uguo ndero haha kana iratwarana ni umwe watongoria aracinura ma bishop aya na ma bishop ya mararia uria ground na uria marona ashirikao na uria meritwo ni ashirikao amu angikohe mundu utindanagia na ithio Njoroge ni mutungatiri ni mundu wa kanitha maceraga micii itu yothe na ni marona mathina maria turagerera ni moka nginya mathibitari we uriona mundu wa thirikari muna murwaru thibitari ukite ati ukona ati senator wa kwanyu ni oka mwe thibitari na murwaru bishop ni omokaga tungatiri ni omokaga na maroigire ma ino ni thirikari ya maheni na ciraniro itare na kureire Kamau oi uge na muthenya mwega nyaguo no tinde wega tondu riwe wira waku ni warika ndarikia wira wa muthe tondu ni ni warikia tene thaa 1:30 riu ndikere weekend riu anjiriria weekend uge na weekend njega thengiũ ngai enda tuone na muthenya wa Jumatatu no ni joni ugakorwo kuria Ngogoyo kuria Thika Shane Group muthenya wa kiumia kwina Ngogoyo nene muno mathaa ma hwaini thengiũ muno Njoroge ndie kundu thiete rio guku wirorere cia mathako tuko tukiriria mathako mwena urio ngi no kahinda gaka tukona Benson Munana tukirora uhoro wa wendia na uguri wa migunda turugamirwo ni kambuni ya Fahari tondu ni memerekia murihire ndathi ni guka nigetha tuone TikTok haya